waku mathi Nĩ kwega mũno. nderia tũmacungwa twĩrĩ tũ twĩrĩ na iembe rĩmwe. Good. Hihi nĩ ũĩ kũrĩa tũneti tũtũ na tũratathi tũtũ tumaga Ndeithia kaunti-inĩ ya Kiambu na Tamaka tũthondekagĩrwo gũkũ? Mĩhang'o ya ũthondeki wa indo kĩganda-inĩ gĩkĩ no ta Gaturu hĩndĩ ya mahanda o mũruti wa wĩra arĩ macini-inĩ yake. Tuge kuma hĩndĩ ya twanjĩrĩirie na macini ĩmwe tũkĩte tũkũrĩte o kahora tũkongerera macini ingĩ na macini 8 no nĩtũrakinyire handũ kũragĩa na tekinoronjĩ ĩngĩ ya neti ĩrĩa ĩrahũthĩka mũno bũrũri ũyũ na andũ gwĩkĩra tũmatunda, gĩtũngũrũ, nyanya no nayo nĩtũranjirie twĩna mĩeri 3 kuma tũmĩanjie, ũguo nayo twĩnayo nĩrathiĩ na mbere na no njega bado na rĩera tondũ onako nĩ karabutha ta naironi. Ũthondeki wa mĩhuko ya gwĩkĩra indo nĩguo ũramba kũgucĩrĩria maitho makwa na ngenda gũtaũkĩrwo mũtaratara wa kũmĩthondeka. O macini ona ciĩ nyingĩ o macini nĩ ĩrakorwo ĩgĩbatara o mũndũ ũmwe. Ta rĩu ici cia nano-oven 8 o macini ĩna mũndũ ũmwe gacoka kũrĩ andũ arĩa maracirora maintenance o thĩinĩ wacio gwakorwo kwĩna andũ erĩ. Ũguo ona macini ĩngĩkorwo nĩ ĩraruta wĩra mũnene no ĩra create employment. To ta rĩu ũngĩrora mwena ũyũ wa nano-oven macini cirĩ 8 marĩ andũ 10 mũthenya ĩthiaga 24 hours, ũtukũ naguo kwĩna andũ angĩ 10. Ũguo ũgakora nĩ ĩrongerera wĩra kwĩna andũ 20 arĩa mararuta wĩra na macini icio. Rũgano rwa ũthondeki wa cable clips iria ihũthagĩrwo nĩ mabundi ma thitima kĩganda-inĩ gĩkĩ nĩ rwa mwanya amu nĩkĩo kĩamwe ũmwe bũrũri-inĩ gũcithondeka. Tũrĩ o hau nĩ tũranjia ũthundũri wa kanyamũ getagwo clip towers kahũragĩrĩrwo waya mũno kahũthĩkaga mabundi ma thitima, kahũragĩrĩrwo waya thĩinĩ wa nyũmba. Hihi nĩ moritũ marĩkũ mũtũnganaga namo biacara-inĩ ĩno? Twĩna challenge mũno ya thitima mwena ũyũ. Rĩu gũkinya handũ ũguo twĩna macini ũgakora mwaki nĩ wathiĩ thĩ tũkahoria macini imwe nĩgetha icio ingĩ thiĩ na mbere. Tukarora nĩkĩ tũtarĩ nakĩo thĩinĩ wa stock. Rĩu tukahoria macini ĩyo ĩmwe. Ũguo thitima nĩyo ĩratũgia mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ magoti. Magoti namo nĩ maroka magĩthiaga igũrũ mũno. Magatuĩka challenge kũrĩ ithuĩ nginya mandĩkĩre aruti a wĩra. Tondũ wakora okorwo nĩ ta ĩno housing levy, ũrĩa nyandĩkĩte nĩ ararĩha, niĩ nĩ ndĩramũrĩhĩra. Rĩu ũgakora ndũngĩhota kwandĩka andũ aingĩ nĩ ũndũ wa magoti maroka maingĩhĩte. Masi, mũtaraga tũigana? Tũtaraga tũna maita 25 tũkaigana. Tũkaigana. Nĩko twĩkĩra haha tũkaikinya 100. O rĩu mũndũ atara tũna maita 4 25. Tũtũgoka tũigana. 100. Na by the way Masi ndiũĩ kana nĩ ũĩ atĩrĩrĩ, tũnyamũ tũtũ twĩtagwo cable clip. Mwaka mũthiru wa 2023 twacangĩirio ũtonga wa thĩ na $100 billion. Kau nĩ njũĩ ndũroĩ Masi? Very good. Mĩroreri ngwĩciria nĩ wakĩyonera ndina ũndũ ũngĩ ndenda gwĩka rĩu nĩ kuganĩra ũhoro. Ngwĩraga ndĩ muonjoria namba ĩmwe Ng'ang'a wa Njoroge. Tũcemania kiumia gĩũkĩte tũthiĩ na mbere na gũthoma maũndũ maingĩ makonainie na wĩigithia. Nĩ ngatho ũrĩ ona Masi haha niĩ.